Marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Ya Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ hingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova ona kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ, tira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo ona ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩhingia, ndĩmwĩtaga kuuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa akwĩrĩire. Mũndũ ũtoĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa? Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ciĩranĩrwo ituĩkaga thirĩ, randũra Ngai thirĩ waku. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo ona ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩhingia, ndĩmwĩtaga kuuga na gwĩka. Gwĩte ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake. Ta ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩ kayo. Wenderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku, korwo amenya ngoro yaku no ĩthererũke. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo ona ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩhingia, ndĩmwĩtaga kuuga na gwĩka. Ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku mũtwe irahĩro rĩaku nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make anakwĩrĩra na kahingia kuma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩhingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩhingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũu nĩ rwa Samiro rwĩtagwo ikara ciĩranĩro-inĩ. Rwĩmbo rwega mũno rwatũmbĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 rũgĩtwambĩrĩria siku ya leo thaa 6 ina ndagĩka 36. Thank you na good morning. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio mũno, niĩ njĩtagwo General Cohi wa Itheveri. Thengio mũno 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 nĩ gũcagũra Inoro, asante sana gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Nĩtwatwarithio wega nĩ team Kera, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Wairimũ mena mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrino. Nĩ andũ wega, nĩ wametupeleka vile inafaa. Na twakena na nĩtwacokia ngatho. Karibu sana, karibu mũno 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 mũno. Nĩwe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũcagũrĩte Inoro, nĩwe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Thank you very much. Wewe ni mtu ya nguvu, wewe ni mtu ya power, wewe ni mtu mzuri. Rĩu rĩ tũrĩ akenu na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũreka tuone tarĩki ici 13 nĩ tarĩki 13. Yes, Valentine akĩrĩ rũciũ andũ a Ngai. Valentine nĩ rũciũ. Wewe kama wewe haujajipanga bwana, iko shida. Valentine ni kesho. Kama hujajipanga sasa, hapo ndio shida iko. Hapo sasa ndio shida iko. Valentine ni siku ya kesho. Ũndũ waku ndiũĩ mũbangĩte atĩa kana ũrabanga kũmũtwarithia na njĩra ĩhana atĩa. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni 22989 ĩtĩkĩra kũnjarĩria ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ pande gani. Nĩ ngũkena hena ngucanio ĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno tũraria nawe. Arsenal me kĩharo marathaka na imwana ciũĩkaine ta Brentford nĩ mbaũ ya nĩ mbaũ 1-1 ndagĩka ya 79 na tunangoja no tũrathiĩ na mbere na gweterera tuone ũrĩa gũgũthiĩ, tuone ũrĩa gũgũcoka gũgĩikare nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Karibuni sana, ngamũnyita ũgeni na no ũnjarĩrie ũnjĩre kũrĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩ na maũndũ magĩkorwo me mega. Thank you very much. Hena mheshimiwa ũgwĩtwo tũmwĩtaga John wa kũrĩa kũndũ kana mheshimiwa Mwenje. Yes. Na tumwitaga John Wangari, mheshimiwa John Wangari kana Mwenje, kanda ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bahati Ward. Aranjĩra ngeithie jeshi yothe ya Bahati sana, ngeithie kanda ĩtagwo Zigoman kũrĩa wa Nyororo, Bob na Father Sam marĩ kũrĩa mairo 6 na mairo 10 na Bahati wote wakae ndani. Hatirĩ ũndũ tangaja. Karibuni sana, karibuni sana. Mũciĩ ũyũ nĩ wa ũtugi na ũtana na thengio mũno mũno mũno. Koi Williams, sante sana. Nĩ ndakuona. Mũthuri ũgwĩtwo W Steve wa Pasaka onake ndamuona arĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaikuru. Nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri mũrata wakwa, nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rwake haha. Nĩ mũthuri winaga na kĩgeithĩke sana, salimike zaidi. Ndamuona hena kairĩtu gegwĩtwo Masewa DK onake mitambo-inĩ mũno mũno anja nĩ atũthikĩrĩria arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rĩcaũ ako ndani kabisa. Thank you very much, karibuni sana. Nĩ Rashuria Feel Good Friday na Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ wega, tũrathiĩ very nice, o kahora tũhoreire. Mũndũ agagĩkorwo agĩtwarĩria, wona wanjarĩria maũndũ magagĩkorwo me mega na tũgagĩtwarithania tukiwa pamoja nĩgetha onawe ũkũigua wĩ chonjo. Asante sana. Asante sana, thank you very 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 much. Andũ a Valentine ndamũtarĩria, ndamwĩra nĩ rũciũ. Watu ya Valentine bwana, kesho mnaona maneno gai. Valentine ni kesho. Valentine ni kesho, rũciũ nĩ Valentine. Ha. Sijui umejipangaje wewe, ndiũĩ wĩbangĩte atĩa. By the way, ndiramenya wĩbangĩte atĩa ona hanini rũciũ. Ah, tegũgĩkorwo gwĩ kũritũ mũno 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 mũno. Korwo ndwĩbangĩte nĩ ũndũ wa Valentine, ah, kuna ka problem, nĩ ũkuona thĩna, Nĩ ũkuona thĩna mũnene. No anyway, thank you mũno, karibu sana. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, ingĩra kuo twambanĩrĩrie, tũtwarithanie, ũkĩnjĩraga ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ. Niĩ ndĩ mũkenu na ngakĩhoya Ngai onawe agĩgũkenia, agwĩke wega, kũrathime, akũrathime na akuongerere hinya. Thaa 6 na ndagĩka 41. Karoro hau na wĩingĩre kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, kũu nĩ gwachangamkia krisi. Ndenda wĩingĩre oro hau oro rĩu nĩgetha maũndũ makorwo me sawasawa. Karibu sana mũciĩ ũyũ nĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ twambĩrĩria racũria Feel Good Friday. Ciĩranĩro iria ciothe Ngai eranĩire, ciothe nĩ ikahinga ũndũ ihinda rĩaguo. Nĩ mwĩhokeku wĩra ũrĩa ambĩrĩirie, no akaũrĩkia wothe nginya mũico. Nĩkũmwĩhoka ona Ambata irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndoka mwathani njaranĩrie nawe, ngoro yakwa njiyũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nguona ndĩ. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana, ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana, mũndũ mũndũ aine iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene. Ndatũra njaragia njĩra ya gũkenia, mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra, gĩkombe gĩaku nĩ ndũkĩra nywĩre, ũbatithio waku niĩ batithio naguo, nĩguo mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana, ũkandirikana, ũkandirikana mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana, mũndũ mũndũ oine iru rĩake kũgathĩrĩria mwathi. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana. Aya nĩ thũ na aya nĩ thũ, mũrata ndirĩtiga nowe mwathi, arĩa marĩ akwa nĩ makarũrũka, ngatuĩka kĩmene kũrĩ arĩa twendaine, mwathi reke nyũme ndĩrie nawe ngoro. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana, ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana, mũndũ mũndũ aine iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene. Nĩmĩ ciao Ihana ta mwaki mĩromo yao no ta rũhiũ rwa njora nĩ maranjaria mwathani gĩtharo ndũkandekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana ndagũthaitha ũkandirikana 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 mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ mũndũ aine iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene. Mbara nĩ nene na nduma nĩ nene thũ nĩ ciaingĩha na ciandigicĩria mĩena yakwa yothe nora rũhiũ rwa njora hendi cia mwaki irĩ kũndũ guothe mwathi nĩwe ionokero ndagũthaitha ũkandirikana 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 ĩ mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ mũndũ oine iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi. Oh yeah, so tumwetaga Elijah John original rwimbo rũu rwarĩ rwa Julia mama Julia Lucy rwimbo rwĩtagwo kandirikana rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja kasoro dakika 7 thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja gũkũ kũngĩ nĩ kwa Inoro reke ngwĩre Arsenal gatagatĩ game gatagatĩ ka Arsenal magĩthaka na imwana cia Brentford nĩ yanina ndagĩka cia kuongererwo kuongereirwo ndagĩka 5 thaa ici tũraria nĩ 1-1 na Arsenal matirahutĩka reke ngwĩre Arsenal matirahutĩka woi ai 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 nĩ iguaga gũcikiria mara na ngundi kũnyitĩrĩra mara na ngundi mani rĩu nĩ dakika za kushikiria mara na ngudi dakika za kushikiria mara na nini mara na ngudi ai ai watu wa Arsenal akorwo game ĩno ĩgũthira ũguo Arsenal ĩgũkorwo ĩtigĩte Manchester City na point 4 mbere-inĩ maramatigĩte na point 3 point 6 koguo akorwo game ĩyo ĩgũthira ũguo bas bila shaka bas ĩgũkorwo ĩkĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo point 4 kwa hivyo tungoje tuone tukione tuone ndagĩka cia kuongererwo already nĩ thiru mekuongereirwo ndagĩka 5 na already nĩ ciathira so tuone vile itakaa watu wa Arsenal Mary Michael ameshikilia mara na ngundi Mary Michael anyitĩrĩire mara na ngundi mwana wene ngai nyitĩrĩire mara na ngundi ũrĩa araigua ndagĩka ĩno ndiũĩ kana no ahote gũtarĩria. Anyway, thank you very much. Sante sana. Game imekwisha 1-1. Watu wa Manchester City acio nĩo akenu, andũ a Chelsea acio nĩo akenu. Oi mwathani Ngai ithe witũ, thank you very much Sante sana, sante sana, sante sana, sante sana. Yes, hekada ĩtagwo Mutune, tũmwĩtaga Mutune wa Mutune Motors aranjĩra ũmũthĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 na maratũthikĩrĩria na jeshi yothe ya Ngara na jeshi ĩrĩa yendagia ngari harĩa Ngara njandĩ mageithie mũno mũno na akanjĩra tũgeithie mũthuri wĩtagwo Peter Ng'ang'a Car Sellers wa harĩa Ngara Anjĩra maũndũ macio nĩ mega na nĩ maũndũ very nice. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Thank you very much. Mutuna wa Mutuna Motors ũkĩngeithĩria mũthuri ũcio gwĩtwo Peter Ng'ang'a, salimike sana, thank you very much. Mwaura wa Manchester, thank you mũno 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 mũno. Actually, by the way rĩ, nĩ kũrora ndĩrarora, andũ megwĩtwo Arsenal rĩu mena point 57, andũ megwĩtwo Man City mena point 53. Rĩu ĩyo nĩ game, ĩyo nĩ game ĩmwe, game ĩmwe na draw ĩmwe. Sasa Arsenal, ai, sijui mtasemaje sasa, eh? Ndiũ mũkuga atĩa? Cege wa Step, no nyende kũigua woni waku. Cege wa Step, woi mwana witũ, Cege wa Step, no nyende kũigua woni waku, kiongozi. Aya, na ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Thiong'o. Thiong'o tũmwĩtaga Kamzai. Thiong'o nĩ Kamzai ga VIP, ngurubu tũkoragwo ĩtagwo VIP, na aranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno mũno, nĩ aratũthikĩrĩria. Thiong'o kanjĩra ndĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo George Moshelling, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhĩnga wa Kĩhĩnga wa Itũngũrũ kũrĩa Marigiti, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ Mũthamaki, na mũndũ ũgwĩtwo Wacira Mũkadudu, Na athuri angĩ Kĩhĩri wa Bũi na arĩa angĩ wote wako ndani kabisa. Nona mũthuri mũrata wakwa mũno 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 mũno, Mũarsenali. Ĩhĩ, by the way, ũyũ akoragwo arĩ mũmaniu wĩtagwo mũthuri ti rĩu wathani, reke nguone, eh? Maina wa Naruo, na thengiũ mũno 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 mũno, eh? Mena mũthuri ũgwĩtwo Aizo na mbunda cia harĩa ha haraka, eh? Maina Ndũng'ũ nĩwe ũranjĩra atĩrĩrĩ, tũmũthĩ megũkoma mena iratũ. Arsenal, mchongoma umeanza kuteleza, nĩguo ndĩrerwo njuge atĩ sema mchongoma umeanza kuteleza bana. Hey, rĩu nĩkĩ ndĩrakenerera ma Arsenal gwĩkwo ũũ? Rĩu niĩ ndaniĩ ndĩ mũndũ wa aina gani? Mimi ni mtu wa aina gani, kusema ukweli? Anyway, si ni furaha tu, si ni furahia tu. Ũrĩa ndũrĩrĩ ikahomana. Yes, njĩtĩkĩria o tũgĩthiaga na mbere, ngĩthiaga na mbere na gũkenerera Arsenal kũnyitwo draw nĩ Brentford. Njĩtĩkĩria ngũririkania atĩ no ũkorwo ona ũkĩgĩa na mweke makĩria mwega ona mũthaka makĩria wa gũkorwo ũgĩthuthuria ona gwĩka analysis cia ngucanio ciaku wega, cia mũbira, ũkĩenda kũigĩrĩra, gwĩka ũthuthuria, gwĩka analysis, o ũndũ ũmwe na gũcoka gũkorwo ũgĩka atĩa, ũkĩigĩrĩra. No ũhote gũciĩka wega makĩria ũngĩhota kũingĩra gwa Cheza Cheza, Ndĩrenda ngũtarĩrie wega mũno mũno mũno. Rĩu takorwo nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza kamũira game ĩno ya andũ megwĩtwo Brentford magĩthaka na Manchester, na Arsenal, nĩ ngĩkwĩrire wega Brentford ĩhana ũũ, Brentford mahana ũũ, Brentford matariĩ ũũ, kona mahũraga cigana, mena attackers mahana ũguo. Nĩ ngĩgũtarĩirie wega mũno, nĩ ngĩkwĩrire Arsenal ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka, eh? Arsenal kona ciao madefendaga tarĩ Vikings, arĩa twetaga ma Vikings, eh? Gũka mena ithũri, gũka mena ithũri, gũka mena ithũri. Nĩ ngĩgũtarĩria indo icio ciothe korwo nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza. Na nĩ njũĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, tokorwo inyuĩ mũraria ũhoro wa Cheza Cheza, rĩngĩ mũndũ arabatara gũkorwo oĩ maũndũ mothe me mũbira. Ta reke ngũtarĩrie, ona ndũrabatara gũkorwo ũmenyete kĩ kana kĩ kĩgiĩ mũbira. You don't need, ndũrabatara, tondũ Cheza Cheza kũrĩa ũraterevwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo macini ĩgwĩtwo AI. Nĩ ũrĩ waigua AI? AI nĩ mũtambo wĩho ũrĩa gũtirĩ kĩndũ thĩ ĩno ũtoĩ. Ona ũngĩmũria rĩtwa rĩaku, nĩ gũgũtarĩrio kaũndũ. So AI kĩrĩa ĩreka thĩinĩ wa Cheza Cheza rĩ, nĩ gũgũthuthurĩria, ĩgagwĩkĩra analysis wega, ĩgagwĩkĩra analysis na njĩra ĩmwe njega biũ, ĩkakwĩra ĩno game ĩrathiĩ ũũ, ĩgũikara ũũ, yahota gũikara ũũ, yahota gũthiĩ ũũ, na ĩgakũigĩrĩra. Na reke ngwĩre, kũrĩa no ũthiĩ ũbeti na kĩndũ gĩgwĩtwo quick bet, no ũthiĩ wĩigĩrĩre na single bet, no ũthiĩ wĩigĩrĩre na multi bet. Na in fact, kĩrĩa ona kĩega makĩria haha rĩ, no igũ igũrũ wa gũkorwo atĩ nĩ AI nĩ ĩrakuonia, igũrũ wa kĩrĩa kĩega makĩria rĩ, nĩ atĩ nĩ ĩrakũria, na ĩgakũria wega biũ, mũnene, ũrenda kũhotana mbia cigana? Mũnene, ũngĩenda kũigĩrĩra cigana? Mũnene, ũrenda ka multi bet kana ũrenda ka quick bet kana ga single bet? Ũrenda atĩa? Nĩ ĩrakũria. So kĩrĩa we ũrabatara gwĩka no gwĩka atĩa? No kũhihinya *770#, *770#, star. 770 hash ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa cheza cheza. Na niĩ ndagũtũma kuu oro rĩu thaa ici nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie na nĩ njũĩ Valentine nĩ rũciũ, no he kaũndũ ũngĩhota gwĩka. Valentine nĩ kesho, he kaũndũ ũngĩhota gwĩka. Mũndũ wa Ngai, tokorwo wĩna kanyamũ, tokorwo wĩna kĩheo wĩigĩire mwendwa waku, tokorwo wĩna kaũndũ ũrauga mwendwa wakwa ngenda kũmũtreat ũũ, ngenda kũmwĩka ũũ, maũndũ macio mothe, no ningĩ rĩ ndũrĩ na kanyamũ. So rũciũ kwĩna ngucanio nyingĩ mũno. Yes, thĩinĩ wa thĩ kwĩna ngucanio nyingĩ mũno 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 irathakwo. So ingĩra kũrĩa gwa cheza cheza, no gũthiĩ ũhihinye star 770 hash, star 770 hash, ũcagũre kana nĩ ga quick bet, kana nĩ ga single bet, kana ũrenda ka multi bet. Niĩ ndakwĩra kũrĩa rĩ, ndũngĩhĩngĩcwo wĩna AI, never, ndũngĩhĩngĩcĩka wĩna AI. Koguo niĩ ndagũtũma kũrĩa gwa cheza cheza star 770 hash, ingĩra hau maũndũ maku makorwo me chonjo na maũndũ maku makorwo me mega na ũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere ona kũnene. Koguo nĩ star 770 hash, sawa sawa, star 770 hash. Waingĩra kũu tigĩrĩra atĩ we maũndũ maku nĩ maikara ũrĩa ũramenda, tondũ reke ngwĩre andũ no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra, na wĩna AI you never go wrong. Wĩna AI you never go wrong. Wĩna cheza cheza you never go wrong. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, we nĩ wĩbangabange, na wona webangabanga rĩ, maũndũ maku namo Ngai agoka thĩiniĩ akameka ũrĩa kwagĩrĩire, akameka justice, ũgakorwo wĩ mbere wĩ mbere wĩ mbere. Rĩu thaa ici ngĩrora ndĩrona nĩ thaa 7 na ĩna ndagĩka 2. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Thengiũ mũno, niĩ njĩtagwo Generali Shohi wa Itheveri, na asante sana we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ. Asante sana nĩ gũcagũra Inooro, nĩ gũtũtua na mbere. Studio 56. Nderete ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe, andu maigaga atĩ ndĩ mũroge, amera nĩ wendo waku mwega, mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Nanda koinokiria gwitu igetha nguonie ndiarĩ na itheru, aciari na andũ aitũ magĩkwenda, na cũcũ agĩtũtuga na ita, mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Ikaraga wega ũtanamenya ũrĩa angĩ marĩ mbia kũngĩra, kĩambia gũcererwo nĩ kũinũka, akũrio kandicĩra kũndiga, mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Amenyire nĩ warĩkia na niĩ, athiĩ icera rĩa wĩra Mombasa, gĩtũmĩrwo mbica nĩ BM, ũgĩkĩrĩrwo mbete iria-inĩ, mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. akũnyenda. Nĩ na kuma ndiga emore citũ ciothe ndĩnacio. Hihi maybe nĩwaiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga. Wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Gũkĩonia kĩronda gĩkĩ wakĩndigĩire wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai ya mũndũ gĩtimũhetũkaga. Wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Nĩ bata ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩtũmi? Oh yes, kada ĩtagwo Kamau Mũnjeshi rwĩmbo rwega mũno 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 wahenagia nĩkĩ andũ tiega by the way. Ta imagine mũndũ agĩkũhenia acoke agũtere ihinda andũ tiega. Ici nĩ nyĩmbo iria ikainagwo thutha wa rũciũ nona rũciũ gwakinya rũciũ nĩ Valentine. Ici nĩ nyĩmbo iria ikauma after rũciũ rĩu henagia nĩkĩ anga kĩ ici nĩ nyĩmbo cia after tomorrow. We tereke niĩ tondũ ndienda ũkorererwo nĩ maũndũ ngorwo ngĩgũtarĩria ici cia kuma kũrĩa gwa shabiki.com. Ndĩ mũthuri mũgĩ na nĩ njũĩ we nĩ ũbataraga na no wende gũkorwo wĩna kanyamũ mũhuko ona nĩ njũĩ kĩroto gĩaku kĩnene nĩ gũkorwo ũgĩ-treat mwendwa ũcio waku kũmũtwara handũ ndina hwaĩ-inĩ ona gũkorwo ũkĩmũgũrĩra iheo. Ndũkamake angĩkorwo ndũrĩ na mbia niĩ ndĩrenda gũkwĩra harĩa ũgũciona na ndũngĩciona kũndũ kũngĩ tiga o gũkũ gwa shabiki.com tondũ tũrauga shabiki.com ina give. Gũkũ ũrabatara o kũingĩra tu kũrĩa gwa shabiki.com woe gatege gaku ũmbũkie na ũtigĩrĩre nĩ wombũka igũrũ biũ ũtigĩrĩre mahinda-inĩ maya mothe ma wendo o ũrĩa ũrombũkia wendo waku noguo ũrombũkia gatege gaka. Na tareke ngwĩre to ũkĩũmbũkie wendo wega ũngĩkorwo nĩ ũkũnengerwo ciringi 50,000 mũthenya ũcio ũgĩtuka. Ĩ ũmũthĩ tarĩki 13 ũkorwo atĩ nĩ wakandwo ciaku 50, 50,000 Kenyan shillings nĩ tondũ oro mũthenya kwĩna mũhotani ũrainũka na aha na 50,000 Kenyan shillings. Na kĩo kiumia gĩgĩthira he mũndũ ũrainũka na nuthu mirioni. Ũguo waigua nĩguo he mũndũ ũrainũka na 500,000 Kenyan shillings kiumia gĩgĩthira. Gĩtũmi kĩnene nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ arakorwo nĩwe ũmbũkĩtie gatege gake igũrũ makĩria biũ. Nĩwe ũmbũkĩtie gatege gake igũrũ biũ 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 biũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũmbũkĩtie gatege gake gũkĩra ũyũ. Koguo ta tuĩka mũndũ ũcio thiĩ harĩa ha shabiki.com woe gatege gaku wambatie biũ na ũtigĩrĩre nĩ wambũkia oro biũ. Ndũkombũkĩte na itherũ kombũkie biũ ndukae gukorwo ati wina ki kana ki thiĩ ũkombũkie oro biũ nĩ tondũ kũrĩa gwa shabiki.com turauga shabiki na give na nĩ gũkũhe kamweke nĩ gũkũhe kamweke ga gũkorwo ũkĩoya kanyamũ gaku ga gũkorwo atĩ maũndũ maku namo nĩ maikara me mega. 50,000 mũthenya ũgĩthira na 500,000 Kenyan shillings ukiuga nĩ kiumia gĩthire. Koguo niĩ ndagũtũma kũrĩa gwa shabiki.com tondũ tũrauga shabiki ina give. Thikĩrĩria Ciũthi gĩkĩ gĩtigae gũthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na ciũthi no igũkuĩre meciria, koguo thake wĩna ũigĩrĩrĩki. Shabiki.com ĩraramatwo nĩ BCLB license number ya BCLB PG 0001082. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwerũ biũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Joshua Kamũthamaki, rwĩmbo rwerũ biũ rwarutirwo ira, rwĩtagwo Haicia Bendera. Very nice. Kamũthamaki o rĩngĩ kuo. Kamũthamaki, niĩ ndĩ mũiye wara nĩ maci ũrĩa wendagia thenga twarie kwarĩ candĩkĩigua mũmero wania ndathiĩ kĩrabu ndamuona ngĩmwenda. Maci wendo waku nĩ ũkũndua kĩga, ndakuona no nyue mweri tekũrĩo. Haicia bendera wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Maci no nyende kuona mami wanyu ũrĩa waciarire nyarari tawe, ũigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ kwanja ta irio cia mwana no kũrũnga. Maci wendo waku nĩ ũkũndua kĩga, ndakuona no nyue mweri tekũrĩo. Haicia bendera wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Wawerũ wa Wawerũ famu Naikuru na Fahari Oasis Mombatha. Kila mtu chini, kila mtu chini, chini, chini. Rũrũ nginya rwĩna nginya acting, reke ngwĩre, aiya, atĩ kila mtu chini, kila mtu chini, kila mtu chini. Haya, rũrũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo getagwo getagwo rĩrĩ getagwo Joshua Kamũthamaki. Nĩekũigwo njĩra. Iguai. Ngĩnyua ngatigia kĩndũ kwĩna rũciũ rĩmwe njĩra ndirikane aciari. Kamũthamaki, nĩũtũmĩte njenjie. Maci wendo waku nĩ ũkũndua kĩga, ndakuona no nyue mweri tekũrĩo. Haicia bendera wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Ndeciragie ndie irabu nĩ maraya noyo kĩpuru wĩra acati ũguo twĩna mwaka tũkĩndĩtaga nawe na no ĩkinyĩte ũndũ ndumaga nja. Maci wendo waku nĩ ũkũndua kĩga, ndakuona no nyue mweri tekũrĩo. Haicia bendera wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Kĩnovia Eiria Kibe Baharia Pandas na Msaba. Hey Steve. Nyona gũkĩenderia jeci ngaturwo ngona tũkũmenderia wendo wakwa kuma ũmũthĩ ndũgakunũra cuba rĩu ũrĩkunũraga ngoro yakwa. Maci wendo waku nĩ ũkũndua kĩga, ndakuona no nyue mweri tekũrĩo. Haicia bendera wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Mũngai wa Kabogo gwitũ Kabati gwakwa thitima ndikarĩha rĩngĩ, ndĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku ngwĩroragĩra ngakua ngaciĩga gĩũke bibi ũkanduangĩre gwakwa. Maci wendo waku nĩ ũkũndua kĩga, ndakuona no nyue mweri tekũrĩo. Haicia bendera wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Njũgũna wa nyama kĩma. Kabro kabro. Ndeithĩria George wa Matinga na Marori, Juja na Thika. Karis Afro Studios. Ikauka muthamaki. Rajugaga no Ngai woma. Rau nä ro må ndå gwä two Joshua Kamũthamaki na rä rå rå no kaä rå ndingä gä thaka må thenya arauga nä egå tuo kä rä a arauga nä egå tuo maå ndå mangä matarä mega rå ndå ngä gä thaka må thenya rä u no å thakire Watershed Hours rwä mbo rå thaka må no. Wĩtagwo wa mũini ndia ndikuno kamũtĩ ũkaringa. Igua ĩ. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwakenia kanda ĩtagwo mvinyo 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 ya mĩtambo-inĩ mũno mũno anjĩra auma kuona the Botros FC. Rĩu akenete mũno ũyũ nĩ mũ Manchester United akenete mũno arauga rĩu point it's only 4 points to go. Point inya tũkorwo tũkĩmenya kana Arsenal no mekuoya gĩkombe ka matikuoya. Koguo wacha tuambie aje ndĩmwĩre mũthuri ũgwĩtwo Nixon wa Nixon Mega Records na Festus Lango watulie. Kutangulia kwa baa sio kusema umelewa bwana. Tangulieni, wacheni maneno bwana. Tulieni bwana. Tafuta muti, tafuta miti bwana. Atulie ugagatea. Kateni miti, kateni miti. Leo niye ngomwera tafuta miti, Tafuta hiyo miti ndio ai ikifika ivike wewe hautashtuka. Thank you muno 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 turathie wega ni ndirakena by the way ndakigwa ngikena. Andũ a Manchester United mangorete kũrĩa inbox. Andũ a Manchester United nĩ akenu. Ndona kairĩtu gegwĩtwo Frozi wa Irimũ wa kũrĩa Karaji karanjĩra ke mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ karatũthikĩrĩria karatũigua wega mũno mũno mũno. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Frozi wa Irimũ wa Karaji, salimika sana ũkĩgeithĩke wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, asante sana. Aya nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Esther Gatimo. Esther Gatimo nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga aranjĩra ũmũthĩ nĩ kwega, ũmũthĩ nĩ very nice, ũmũthĩ nĩ kwega na thank you muno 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 nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you very much. Twĩna mwaka tũkĩndĩtaga nawe na no ĩki. Oh yes, njĩtĩkĩrio rĩngĩ nyambe ngũtware kũrĩa gwa shabiki.com, kũrĩa gwa shabiki.com ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa Shabiki Super Jackpot. Shabiki Super Jackpot ĩrakũhe kamweke gaku we gũkorwo ũkĩhotanĩra wega makĩria nĩ tondũ Shabiki Super Jackpot ĩrakũhe mweke wa kũhutia 100 million Kenyan shillings. Tareke njokere hau kahora, mirioni 100 na Gĩkũyũ nĩcio wĩna mweke wa kũhutia kũrĩa gwa Shabiki Super Jackpot. Na thikĩrĩria nĩ atĩa ndĩrakwĩra gũkũ rĩ kwĩna game 17, 17 games, na ici game 17 rĩ ũngĩtuĩka nĩ wakorwo ũgĩthiĩ wega ici ciothe 17 ũkorwo atĩ nĩ wacithiĩ wega nĩ waci atĩ nĩ wakorwo nĩ wacimenya nĩ atĩa ciothe waringithania we ũgakorwo ũkiumagara na ciringi ciaku mirioni 100. Mirioni 100 rĩrĩkũ? Rĩmwe. Haya, tuge ndũnaciringithania ciothe, waringithania 13 kana waringithania 14, 15 ũguo wanyita, waringithania 13, 14, 15, 16 ndũnarĩa ciothe ta maka wĩna ka bonus. Ti ka bonus ga ciringi igĩrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ka bonus kega nĩ ũkũigua wĩ mita igũrũ, mita 3 5. So my friend, niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke nĩ woe thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno. Woe thimũ yaku Na ruoko rwo ũgĩthiĩ harĩa ha SMS. Ũkwandĩka atĩa? Ũkwandĩka kiugo SJP. Ũkwandĩka ciugo ndemwa icio ithatũ ibuatanĩte, kiugo S J na P, S J na P, ũtũme gwĩ 29063. S J na P ũtũme gwĩ 29063. 29 ũtũme gwĩ 20 29063, 29063. Ũgũkorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa Shabiki Super Jackpot ya 100,000,000. Twĩ hamwe mũndũ wa Ngai. Ririkana gĩthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18, ndũgathake. Angĩkorwo ndũkinyĩtie 18 years, tigana nakĩo. Gĩthi gĩkĩ kana ciũthi no igũkuĩre meciria. Thaka wĩna ũigĩrĩrĩki na shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number ya PG 0001082. Sawa sawa mtiango, thiĩ kũrĩa gwa Shabiki Super Jackpot, maũndũ makorwo me fiti. Kamoko ndiendete kwaria ciakwa, kamoko ndiendete kwaria ciakwa, no kaba iria njarie gũkĩra iria ngire. Mwageria gũtheka ndĩ mũrume, mwageria gũtheka ndĩ mũrume, na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie. Kwende ndaikaraga pipeline, kwende ndaikaraga pipeline, 2013 kanyomba gacingo na kĩoro kĩarĩ nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja. Ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci, ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci, ndakinya gwakwa ndakorire mũthiu ngĩmaka ta metha, na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja, na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja. Woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, woi, akuire kira kĩndũ, woi, we mteta gĩberi, woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri, woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, woi, akuire kira kĩndũ, woi, we mteta gĩberi, woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri. Ndaikarangire kwa mũrata, ndaikarangire kwa mũrata, ngeitha indo ngĩthamĩra banana bado ogacingo, hĩndĩ ĩyo ngĩthama ndĩ single, hĩndĩ ĩyo ngĩthama ndĩ single. Ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'o, ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'o, ngĩigua ningĩkoma ndĩ ng'aragu, ngĩthitha twaru, ngĩhagĩra ngiuga njeterere, ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro. Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, waruihĩte nginya igatuĩka makara, andũ maiyũire nja, metereire mwĩrĩ umio nja, metereire mwĩrĩ umio nja. Woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndauma nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage, woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndauma nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage. Etagwo Man Kamoko, rwĩmbo rũu rwĩtagwo Karũgano Kama. Na by the way, ndiramenya nĩkĩ tũrũgano tũtũ twake na twakwa anga nĩ tũrahanana, no twakwa ndigũkĩaria, gakwa ndikwaria mĩtambo-inĩ, ngoptiga kiri oro ũguo. Ah, very nice. Reke ndambũre andũ aigana ũna arĩa marĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ. Thank you very much. Asanteni sana. Ah, nyinyi ni watu wa nguvu. Nyinyi ni watu ya very power. Nyinyi ni watu ya power kabisa, eh? Ah, mukiri andũ a bata by the way, eh? Inyuĩ mũrĩ andũ a bata na nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wakiri. Twĩna wakiri Njeri wa Kĩmemia kuma thaa 7, no kuma thaa 8, thaa 8 ĩkĩhanda twĩna wakiri Njeri wa Kĩmemia. Na ũmũthĩ tũkuoya, kana ndĩrenda tũkorwo tũkĩoya ciũria ciĩgiĩ macira kana maũndũ megiĩ mũgũnda. Kĩũria oro gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria kĩgiĩ mũgũnda, ndĩrenda tũkorwo tũkĩoya kĩũria kĩu kĩgiĩ mũgũnda, anything property related, nĩ mũgũnda wagũrire anga kĩ, mũndũ ũrenda kũria kĩũria oro gĩothe kĩgiĩ mũgũnda, anyita, ndĩrenda ũkorwo ũkĩingĩra kuo, ũnjarĩrie, ũnjĩre ũrenda gũkorwo ũkĩmenya kĩ. By the way, no ũhũrĩre thimũ 0722 200 7200, 0722 200 720. Ndĩrenda ũnjarĩrie, ũnjĩre kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo. Yes, kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo rĩ, nĩkĩo ndĩrenda ũkorwo ũkĩnjũria oro rĩu, ũkorwo ũkĩnjũria kĩũria kĩu oro rĩu. 0722 200 720, 0722 200 720. Ta njũria kĩũria kĩrĩa ũrenda kũria wakiri, nĩgetha tũkĩandĩke. Na we ũngĩkĩremwo nĩ kũhũrĩra thimũ, no ũnyandĩkĩre na SMS, no ũnyandĩkĩre na SMS harĩa ha 22989, 22989. Ndĩrenda kũigua kĩũria gĩaku na ndona ta thimũ iraingĩra. Hello, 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 Inoro. Aya, 0722 200 720. Wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ mũgũnda, taito, ũgũri wa mũgũnda, wendia wa mũgũnda, anything, kĩũria oro gĩothe ũngĩenda kũria wakiri Njeri wa Kĩmemia. Wakiri Njeri wa Kĩmemia araingĩra kwambĩrĩria thaa cigana? Thaa 8. So wĩna kĩũria, wĩna kĩo na no wende kũria kĩũria oro rĩu. Hello. Hello. Kwerwo atĩa mũnene? Ndire na ũru. Ĩĩ, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Derek. Derek, karibu sana. Ũrenda kũria wakiri kĩũria kĩrĩkũ? O rĩu ĩ. Tambe ũhorie karendio gaku tondũ ndĩrona ta tũ. Ehe, kahorie, kahinye, kahorie karendio. Nĩguo ndeka. Ehe, rĩu ũrenda kũria kĩrĩkũ? Rĩu niĩ baba ĩ. Tuge rĩu arĩ na mũgũnda wa nuthu. Arĩ na mũgũnda nuthu. Na mũgũnda ũngĩ mwanya 3/4. Ehe. Rĩu agĩcoka akĩendia nuthu. Ĩĩ, akĩendia nuthu. Na ndiarĩ ũmwe wa gũcaina. Ehe, we nĩwe warĩ ũmwe warĩ wa gũcaina? Aca, niĩ ndianamenya. Oh, we ndwamenyire baba wanyu akĩendia? Aca. Aha. Rĩu mũndũ ũcio tondũ nĩacokire akĩendia, no baba ũguo nĩndatigĩire wa 3/4 gakai. Ehe. Rĩu bangĩthiĩ atĩ tondũ niĩ mũgũnda ũrĩa nĩ njiguaga ũkĩndura, niĩ nĩ njiguaga mũgũnda ũcio ũbatiĩ ũkorwo wa mũciĩ. O, baba wanyu athire akĩendia? Ĩĩ. Arĩ o muoya baba? Na akĩthama county. Atĩ? O, endirie na agĩthama county? Ĩĩ. Oh, koguo we kĩũria gĩaku nĩ kana no ũkinyĩre mũgũnda ũrĩa baba wanyu endirie? Ĩĩ, ndĩngĩũkinyĩra ata kana kũngĩthiĩ atĩa yani. Aya, sawa sawa Derek. Kĩũria gĩaku nĩ twa register, nĩ tũkũria wakiri, eh? Ĩĩ. Thank you, thank you. Nĩ ũikare mĩtambo-inĩ nĩgetha ũkĩigua gĩcokia, ĩ? Sawa sawa. Asante Derek. Aya, kĩũria kĩu kĩa Derek. Derek oria baba wao nĩ endirie mũgũnda. No Derek nĩ aturagwo, nderirwo, hatirĩ handũ Derek erirwo acaini. Monire o mũndũ oka. Ũcio nĩ Derek. Reke nyandĩke kĩu kĩa Derek. Derek auga nĩ baba wao, dad sold land. Aya, kĩu nĩ ndandĩka. Aya. Good. Reke tũigue ũyũ ũngĩ. Reke tũigue 0722 200 720. Kĩũria gĩaku. Hello Inoro. Hello, wĩ mwega? Aya, cio ndiramenya nĩ atĩa. Haya, 0722 200 720. Macaria kara pink, nĩndakuona. Nĩndakuona. Nĩndakuona Macaria kara pink. Hello Inoro. 0722 200 720. Kĩũria gĩaku kũrĩ wakiri nĩ kĩrĩkũ? Hello Inoro. Hello. Hello, wĩ mwega? Hello. Yes. Kwerwo atĩa, wĩ mwega? Ndirakũigua mũthuri, wĩ mwega? Aya, sawa, reke twambe tũtigane na ũcio. Ndĩrona ta ataratũigua. Kĩa Derek already ndakĩandĩka. Rĩu njetereire gĩaku. Derek nĩ arehe kĩũria kĩega mũno mũno, very nice. Hello Inoro. Acoi. Ĩ, kwerwo atĩa mũnene? Gũtirĩ na ũruĩ. Ehe. Ndĩ haha wĩteithie. Ah, karibu sana. Nĩ Birisiba? Nĩ Birisiba wĩteithie. Ah. Ĩ, ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo. Ũrenda kũũria kĩũria kĩrĩkũ? Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ehe. Kĩũria kĩu nĩ ndorĩtie o hĩndĩ na ndikana gĩacokia. Aya, kĩũria kĩũria ndĩkĩandĩke onakorwo hihi nĩ gĩagĩcoketio no tũtingĩmaindi gũcokera. Ndĩrana atĩrĩrĩ. Eh. Baba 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 maciarĩtwo me brother tano. Ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ twacokirie no nĩ sawa. Atĩ marĩ 5 brothers? Ithano. Ehe. Makĩgaĩrwo mũndũ gwake gwake. Ehe. No taitũ ndĩaumire kũrĩa kũrĩ aciari ao. Ehe, o yatigarire o kũrĩ aciari. Ĩĩ. Ehe. Na taitũ ĩyo ndĩandĩkĩtwo aciari. Ehe. Yandĩkĩtwo brother yao ũrĩa. Ĩĩ, ehe. Brother yao ũcio mũkũrũ nĩ akinyire handũ agĩkua. Ehe. Gĩtiga ciana ciake na nĩwe wandĩkĩtwo taitũ. Ĩĩ. Rĩu ciana ciake ciugaga atĩrĩrĩ. Ehe. Baba nĩwe baba wao nĩwe mwene mũtĩ. Wothe. Ĩĩ wothe tondũ nĩwe wandĩkĩtwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Ehe. Thĩinĩ wa mababa macio mothe maitũ matigarĩte baba ũmwe tu. Ĩĩ. Rĩu tũthiaga kwambĩrĩria process. Ehe. Arĩa makaiganithia. Ĩĩ. Makauga mũgũnda nĩ wao. Aha. Rĩu rĩ nĩ kwendaga ũnjĩre atĩ tũngĩka atĩa tondũ rĩu tũtuĩkaga tũrute mbeca nĩgetha tũthiĩ tũgathitange tũcoke tũthiĩ tũgarũrithie rĩtwa. Ĩĩ. Twacokanĩrĩra rĩ. Ehe. Andũ amwe magacoka makarega. Aya, sawa sawa. Kĩu nĩ ndandĩka. Ũnjĩre anjĩre niĩ mwene ingĩka atĩa kana hote kũrũgamĩrĩra makarama macio mothe. Nawe ndũgĩikare oro hau mĩtambo-inĩ nĩgetha ũkĩigue ndeto icio. Asante Birisheba, asante. Haya, tuoe kĩngĩ, tuoe kĩngĩ, tuoe kĩngĩ. 0722 200 720. Na no ndĩroya ona iria cirandĩkwo na SMS. No ndĩroya ona iria cirandĩkwo na SMS. SMS nĩ 22989. SMS nĩ 22989. Hello. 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 Ĩ, wĩ mwega? Ĩ, twega biũ. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Musa. Atĩ wĩtagwo? Muthoni. Atĩ mũgarũ? Muthoni. Oh, Muthoni. Ndĩrenda nĩgetha nyandĩke kĩndũ gĩgwĩtwo Niĩ kĩũria. ngũragia atĩrĩrĩ. Eh. Baba arĩ na mũgũnda wa eka 10. Ehe. Na tũciarĩtwo tũ ciana 10. Ehe. Ũmwe nĩ abacire. Ehe. Rĩu mũrĩ Airĩtu kenda. 6. Ehe. Na anake 4. Ehe. Anake 4. Ĩĩ. Rĩu nĩ wamenya anake manyitanire mendetie ploti itigarĩte eka 4. Atĩ anake mekire atĩa? Makĩnyitana. Ĩĩ. Mendagia ploti tũtoĩ. Ehe. Itigarĩte rĩu ciarĩ eka 10 na itigarĩte kĩndũ eka 4. Mũthee nĩ agaĩte, mũthee arĩ ho? Mũthee nĩ akuire tene mũno tũ ciana na ndagaĩte. O ndatigĩte agaya? Ĩĩ, ndagaĩte. Aha. Rĩu nĩguo tũroria twĩ ta airĩtu rĩ, no tũngĩkirĩma atĩa tuone kĩndũ tondũ mendagia matatwĩrĩte na tũnyitaga riboti rĩrĩa yendirio. Rĩu thaa ici itigarĩte kĩndũ ta eka inya ũguo. Taito nĩ ĩrĩtwa-inĩ rĩao? Taito taito ĩrĩa menayo marendia nayo rĩu mendagia taito nĩ ya baba rĩu nake mami nĩ gacũcũ gakũrũ mokaga makamũikia mũhuko. O taito ĩrĩa rĩtwa-inĩ rĩa baba wanyu? Ĩĩ, taito yandĩkĩtwo baba. Oh, ũhorere oro hau ũthikĩrĩrie ũrĩa egũkwĩra. Sawa, nĩ thengiũ, nĩ ndacokia ngatho mũno, ndũraga ũraga na ndĩingagĩra, nĩ thengiũ mũno. Asante sana, thengiũ mũno. Asante sana, thank you. Good. Mũthĩ mwĩna ciũria njega mũno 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 mũno. Very nice nini questions na ndona no irathiĩ wega. Hello Inoro. Hello. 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 Wĩtagwo atĩa? Njoroge. Atĩ wĩtagwo ũ? Njoroge. Njoroge? Ĩĩ. Kĩũria gĩaku? Kĩũria gĩakwa nĩ ehe, kwĩna mũgũnda. Ehe. Na mwana no wa kũhikwo nake. Atĩ mwana no wa kũhikwo nake? Ĩĩ. Ehe. Na mũthuri nĩ amwĩtĩkĩrire. Atĩ na kĩ? Mũthuri. Ndũraiguĩka wega Njoroge, tananĩrĩra kidogo. Atĩ nĩ wamwĩtĩkĩrire kũu? Njoroge? Ĩĩ. Atĩ mwana nĩ wa kũhikwo nake? Na mũthuri nĩ amwĩtĩkĩrĩte. Ehe. No aya angĩ akora matirenda agae. Atĩ aya angĩ? Akora. Aha, aya angĩ akora, ciana iria rĩu ciaciarwo mũciĩ ũcio? Ĩĩ. Matirenda agae. Matirenda agae. Angĩka atĩa? Okay, sawa sawa. Ndũgĩikare oro hau Njoroge ĩ. Wĩigue ũrĩa ũgũcokerio nĩguo? Aya, Njoroge nĩ ndamũnyita atĩ mwana nĩ wa kũhikwo nake. Okay. Aya, okay, nĩ ndanyita kĩu. Nĩ kwandĩka ndĩraciandĩka nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha ikorwo ciĩ sawa. Aya, no tũrathiĩ, reke tuoe kĩu kĩngĩ. Hello Inoro. Hello, wĩ mwega? Oi. Yes, wĩ mwega mũnene? Mwega mũno. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Njoroge. Njoroge, ah good. Ehe, Njoroge kĩũria gĩaku nakĩo nĩ kĩrĩkũ? Rĩu rĩ, Eh, baba nĩ magayanĩte mũgũnda. Baba wanyu? Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ehe, nĩ ndaigua. Na magaikarania wega. Ehe. No rĩu taitũ matiagĩrĩte, matiagĩrĩte. Ĩĩ, matiagĩrĩte kuma kũ? Taitũ matioete, matiekĩte atĩ taitũ, matiacenjanĩtie taitũ, yani mũndũ agakorwo na yake. Ehe. Rĩu rĩ, Ya baba mũthee wa agĩkua. ya mũthee wao, eh? Ĩĩ, baba agĩcoka rĩu agĩkua. Ĩĩ. Ehe. Akua rĩ, Ehe. rĩu twerirwo kũu gũtirĩ na mũgũnda. Haiya. Eh, nũ wamwĩrire ũguo? Ya baba yakũrũ. Baba nĩwe Oh. warĩ Ehe. magĩtumagaria bara. Haiya. Eh. Rĩu rĩ, mũgũnda witũ ũkoragwo oro hau ũtarĩ onakĩo na matirĩ meka atĩa. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ twaumagarire, na nĩ tene twarĩ na itei. Ĩĩ. Aha. Rĩu mami ndekire ona gũtinda agĩkinyĩra maũndũ. Ĩĩ. Haya, rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ Njoroge. Ĩĩ. Ũthikĩrĩrie nĩ tondũ gaka gaku ndĩrona tarĩ gacira kanini. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Ĩĩ, ũthikĩrĩrie ũrĩa wakirie gũkwĩra. Nĩ egũka nĩ egũgũtarĩria, eh? Ĩĩ. Aya, sawa sawa. Ikara oro hau ndũkae gũthiĩ kũraya Njoroge. Nĩ araingĩra thaa 8, nĩguo? Aya. Aya, sawa sawa. Good. No tũrathiĩ, no tũrathiĩ, no tũrathiĩ, no tũrathiĩ, no tũrathiĩ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? We ũtarahota thimũ ĩtaraingĩra. Hũrana nyandĩkĩra na SMS harĩa ha 22989. Hello Inoro. Hai. Yes, we mwega. Jambo. Jambo sana mkuu. Ũcio wa Kirinyaga mwanake buru wa mwana. Wa Kivuru. Wa mwana. Wa muna wa muna kĩũria gĩaku. Haya. Tega gũtũ. Ehe, ndegete gũtũ ona nĩ kwandĩka. Andũ mategete gũtũ. Kwandĩka ndĩrandĩka twĩkange tũtirĩ na ihinda. Haya, rĩu hena athuri ma tene rĩ. Ĩĩ. He mwana, he kana kanini gaciarwo ge kahĩĩ. Ĩĩ. Kahĩĩ kau gagĩthiĩ gakĩandĩkithio mũgũnda nĩ athuri. Ehe, athuri. Kanyitĩra mũgũnda ũrĩkũ? Okay, ndiramenya gaciarĩtwo kũ. Gaciarĩ kana mũciĩ ũmwe kana gagĩciarwo ge kahĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũtumia ahikĩte kũndũ plan. Atĩ agĩgeka atĩa? Gaciarĩtwo mũciĩ ũmwe. Ehe. Nĩ nyina mũtumia kũrahikĩte rĩ. Ĩĩ. Agĩthiĩ agĩciara kana ga kahĩĩ. Ĩĩ. Athuri makiuga atĩrĩrĩ. Ehe. Mwana ũyũ tondũ gũtĩra mwana ũngĩ agĩciarwo no wambĩrĩria mũgũnda ũyũ ĩ. Ĩĩ. No tũkwandĩka kahiga tũkandĩke mũgũnda ũrĩkũ? Mũgũnda waũ? Waũ? Mũgũnda yani gakandĩko nĩko kekũnyitĩra mũgũnda ũcio tĩ nyina rĩu. O kũrĩa nyina ahika rĩ. Ĩĩ. Hena ũrĩa wamũhikie ho? Ũrĩa wamũhikie eho no ndenandĩko. Ehe, andĩkithia rĩu kahĩĩ gaka. Kahĩĩ kau nĩ kandĩkithio nĩ athuri a tene. Athuri a tene ndĩrauga tiga kũ generalize athuri tondũ hau cira ũcio ndũngĩthiĩ wega. Njĩra nĩ mwene igakana kau ũguo rĩ. Nĩ kuoneka andĩkwo nĩ angĩ a macohi mũno nĩ akendia. So baba wa mũthuri wake rĩ andĩkithia kana gaka. Baba wa mwana ũyũ aciara rĩ. Ĩĩ, andĩka kaguka gake. Ĩĩ, kandĩko kana kau kahĩĩ kau aciarwo. Aya, nĩ tũthiĩ na mbere. Andũ gagaikara gagĩciara ciana ingĩ ithatũ. Ĩĩ. Ũgacihe inya. Ĩĩ. Kairĩtu kangĩ gaka. Ĩĩ. Ũga ciana ithano. Ehe. Nyina ona kĩrĩ oho. Ĩĩ. Kana gakĩandĩkirwo kũrĩa kahĩĩ gakĩandĩkirwo kũrĩa nĩko kekũnyitĩra mũgũnda tondũ kwaga kũrũga kanyitĩra mũgũnda. Ĩĩ. Na mũndũ kaneheha gatuĩka mũndũ mũgima piũ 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 ĩ. Ĩĩ. Mũndũ akinya ta mĩaka ta 40. Ĩĩ. Athuri a makũrũ biũ arĩa makĩrĩ oho ĩ. Ĩĩ. Magĩthiĩ makĩra kĩhĩĩ akiuga atĩrĩrĩ. Ehe. Mũgũnda ũyũ nĩ waku. Ĩĩ. No wandĩkĩtwo. Ehe. Ũnyitĩte title deed ĩrĩkũ? Ĩĩ. Thoguo arĩ wa kũnyarira na to wandĩkĩtwo. Ĩĩ. Ũguo mwanake athire agĩthiĩ akĩamba akĩmunya nyina nja. Ĩĩ. Nyina amũmunya nja agĩthiĩ agĩgombora gĩcagi. Ehe. Mwanake ndakĩrĩ o kũu. Ehe. Akĩmunya mũrũ wa nyina nja mothe nginya mwana wa nyina. Ĩĩ. Gwathiĩ ũguo rĩ mwanake hĩndĩ ĩyo akĩmaingata rĩ. Ĩĩ. Athuri o makĩmwĩra iragie mũgũnda ũrĩkũ? Endie. Akĩendia. It's true. Athiĩ akĩthiĩ na mbere na kwendia tondũ gũtikĩ wake. Okay. Akĩrũma kĩmwe agĩthiĩ akĩendia. Ĩĩ. Akĩrũma gake agĩthiĩ akĩendia. Ĩĩ. Agĩthiĩ igoti-inĩ agĩthiĩ akĩnyitithio nĩ borithi borithi na ciĩrone rĩu. Ĩĩ. Ajetha-inĩ atukuma rĩ. Ehe. Mũgũnda ũkĩoywo ngakĩhirwo gũthiĩ gũkũ kwa biacara gũthiĩ gũtinangio. Ĩĩ. Nĩ nyina mazamĩte ĩte kuuga. Aikũmbembera bakĩrega kũigua. Ĩĩ. Mũgũnda ũcio piũ piũ mũico rĩ. Ĩĩ. Ũgakorwo wĩ waũ tondũ mwanake ũcio ũtarenda kwendia mũgũnda ekũnina. Aya, sawa sawa. Thank you, thank you. Ũcio nĩ wa muna. Haya, we kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Tuoe cigana ũna ndona nginya arĩa marandũmĩra. Njoki ndona kĩũria gĩaku. Thank you muno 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 muno, asante sana. Njoki ndona kĩũria gĩaku, asante sana. Njoki nĩ andũmĩra kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo 22989. Thank you very much Njoki, asante. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩkũ ũrenda kũũria? 0722 200 720. Hello. Hello. Nani huyo? Kwerwo atĩa wĩ mwega? Wĩ mwega. Ĩĩ, njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo atĩa? Aya, sawa. 0722 200 720, 0722 200. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega? Kwega biũ, Cohi, ũhoro? Nĩ mwega biũ. Nĩ Jane? Ĩni. Kĩũria gĩaku, Jane, tũgĩthiĩ narua. Ĩĩ. Ehe. Kĩũria gĩakwa, last time ndoririe no thimũ ĩkĩhang'i. Ah, toria ũria, ndĩkĩandĩke o rĩngĩ oro rĩu. Okay. Ĩĩ. Twagatĩte mũgũnda na thutha wa ihinda inene taitũ nĩ ciaumire na tũtanathiĩ rĩu mũndũ rĩu gũgĩka gwĩkũria ũrĩa kwenda ĩ, arĩa monete mũgũnda ũcio rĩu, arĩa magĩtwĩrĩte tũgate, makĩona mũndũ, makiuga, akiuga nĩ akũgũra mũgũnda ũcio wothe as a whole, na tũtiainvolvirwo. Augire akũgũra ũrĩa augire akũgũra. Tũtiatirwo tuge ĩ ongerera kana ũguo kana niĩ hakwa ndikwendia. Rĩu agũrire tarĩ kĩa hinya. Nĩwona rĩu kaũndũ kau niĩ mwena wakwa niĩ gatiangenirie, tondũ niĩ hakwa ndaugĩte ndikwendia, no rĩu ngĩrwo rĩu rĩ ũgũtigwo gatagatĩ wĩ wiki na andũ aya othe nĩ makwendia, nĩwona. Warĩ na title deed? Yes, ciarĩ ho rĩu nĩ ciumĩte rĩu. Nĩ wamĩnyitĩte? Nĩ wamĩoete? Taitũ ndanengereirwo rĩrĩ kũrĩa Mang Hotel nĩkuo matwĩtaga. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire, niĩ ndamerire rĩu rĩ ũgĩcainithagio, ngĩmera niĩ my daughter atarĩ haha, niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka, ona okire ũtukũ agĩkĩmabuatĩrĩra, na hĩndĩ ĩyo mena kacimani, by the way, ũndũ nginya ũngiuma na kũu hakuhĩ ũtunywo, nĩwona. So niĩ hau nĩ nyendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ena right ya mũndũ agate mũgũnda na arĩa makĩona kaũtheri kau ga kwendia, I mean ga kũgatithia andũ mĩgũnda, mũndũ acoke ahane ningĩ ta kwendithio kĩa hinya? Ũguo rĩu nĩguo ngweterera wakiri anjigue atĩ rĩu ũrĩa agũtwĩra. Sawa sawa, thank you very much. Welcome. Thank you, thank you mũno, mũndũ gwĩtwo Jane, thank you. Haya, kĩũria gĩaku, kĩũria gĩaku nĩkĩo njetereire. Twende, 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 nĩgetha ũnjĩre kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ, kĩu ũrenda gũkorwo ũkĩũria nĩ kĩrĩkũ. Hello, Inoro. Hello, Inoro. Ĩĩ, ngwarwo atĩa, wĩ mwega? Ĩĩ, mwega mũno. Ĩha. Ĩ kĩũria gĩakwa rĩ, kĩhana ũũ. Kĩhana atĩa? Ngĩgũra kamũgũnda he mũthuri. Ũkĩgũra mũgũnda, wĩtagwo atĩa nĩgetha nyandĩke? Ndagwo Mwangi. Mwangi, ehe. Angĩgũra kamũgũnda he mũthuri, na gũkũ Kĩeni. Na nĩ arĩ na ũngĩ Gĩkũyũ-inĩ. Ehe, aha. Rĩu ũrĩa anyendeirie Kĩeni rĩ, anjĩrire anake magĩkaregera kuo ngoya wa Gĩkũyũ-inĩ. Atĩ ndirakũigua, atĩ makwĩrire atĩa? Ũrĩa wĩ Kĩeni rĩ, ndakĩenderio rĩ, nĩkuo anake marĩ. Anake ao? A mũthuri ũcio wanyendeirie. Na nĩ maregeire kuo. No atanakua nĩandigĩire taitũ ya mũgũnda ũrĩa wĩ Gĩkũyũ-inĩ. Agũtigĩire atĩa? Atĩ ingĩgagĩkaregera kuo ngakĩoya wa Gĩkũyũ-inĩ. Oh, agũtigĩire rĩu ũcio angĩgakorwo nĩ eka atĩ ũgacenjania na ũrĩa ũngĩ? Ĩĩ. Ehe, nĩ wacenjirie rĩtwa? Aca, nĩ athire. Ĩ ũrĩa ũngĩ wa Kĩeni nĩ wanengeretwo taito? Aca, athianetwo ũcio. Ehe. One. Aya, sawa sawa, Mwangi, thank you. Aya, icio nĩ imwe cia ciũria, no ũtũme gĩaku harĩa ha 0722 200 720, 0722 200 720. Mũthĩ twĩna wakiri kĩhanda thaa 8 nĩtũgũkorwo twĩ nake, koguo tafadhali thiĩ hau wandĩke kĩũria gĩaku. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Wagathege, Wagathege, thengiũ mũno mũno, arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mĩtambo-inĩ ena mũndũ ũranjĩra tagwo atĩa? Okay, sawa. Sharon, ndona kĩũria gĩaku nawe, thank you very much. Korwo ũkĩndarĩria nĩgetha ona niĩ ngĩkĩmenye wega. 22989 kũu nĩ kwega. No gũthiĩ ũgũthiĩ hau ũnyandĩkĩre kĩũria gĩaku hakiri gĩũka rĩ, na ithuĩ tũgĩkorwo maũndũ nĩ makĩagĩra sawa sawa. Thaa 8 rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 10, thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 10. Reke nyambe ngũhe ndeto njega. Wendenda ũingĩre kũrĩa gwa Shabiki Super Jackpot. Shabiki Super Jackpot ĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia ciringi mirioni 100, 100 million Kenyan shillings. Ici nĩ mbia ũngĩkĩgũra kĩrĩa gĩothe ũtũire wĩrirĩirie. We ũtũraga wĩriragĩria kwĩgĩra na gataito, rĩu haha ũkũgĩa mataito ti gataito. We ũtũraga wĩriragĩria kũgĩa buroti, ũkũgũra maburoti wake ona ũkomborithie. Rĩu gũkũ nĩ ihinda rĩaku. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhanyũka tu ũthiĩ harĩa ha star, harĩa ha SMS, ũthiĩ harĩa ha SMS, ũthiĩ wandĩke kiugo SJP ũtũme gwĩ 29063. Ũgũthiĩ harĩa ha SMS wandĩke kiugo SJ na P ũtũme gwĩ 29063. Wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmwe gĩa kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa 100 million Kenyan shillings, kana ona ũthiĩ na ciothe. Ndauga kĩmwe gĩa icio nĩ tondũ rĩrĩ, ona ũngĩgĩkorwo atĩ ndũkũringithania ngucanio ciothe 13, 17, ũrĩe kuma 13 kana 14, 15, ũguo nginya 16, wĩna bonus. Na ti ka bonus oro ũguo, nĩ ka bonus kega. Koguo thiĩ harĩa wandĩke kiugo SJP ũtũme gwĩ 29063 wĩhotanĩre mirioni 100. Nĩ kũrĩa gwa Shabiki Super Jackpot. Shabiki Super Jackpot. Koguo thiĩ hau maũndũ maku makorwo me sawa sawa. Kĩririkane ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka wĩna ũigĩrĩrĩki, na gĩũthi gĩkĩ gĩtigagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ya kuoya gĩbandĩ. Shabiki.com nĩ ĩraterebwo na ĩterebagwo nĩ BCLB license number ya 0001080. Rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 52. Korwo ũkĩnjarĩria 22989 kĩũria tũrorania ciũria ciĩgiĩ mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ. Wanyita, tũraria ciĩgiĩ mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Yes, thaa 7 ndagĩka nĩ 52. Mwendo wakwa Njeri maendia switi, mbere ya ũndige nguhe kiugo mwendwa, ndũkanariganĩrwo nĩ mahiga makore, mwendwa ndanahũra nĩguo tũrere twana tũu twitũ nawe. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Hinya ndũigana kwenda maendia ũi, tondũ niona ingĩkwenda na ndũranyenda ũi. Ndĩrĩingĩraga nyũmba kona karĩ kĩgugua kana hihi kĩruru, wona ndagwĩtia maĩ ũkanjia gũtahĩka. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Thĩna ndĩ mũru kwĩ ngui mwendwa wakwa Njeri, ngui ũngĩmĩra aca ndĩngĩkũrũma rĩngĩ. No thĩna ũngĩkũnyita tiga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũngĩka ciama ciake ũrĩaga na cumbĩ wanjia kũrĩa ngarange. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Njeri twĩ nawe kware warugaga mĩtungo, waigaga kĩhingo-inĩ nginya tũrĩkie wĩra. Rĩngĩ ũkaruga gĩtheri ũkoha na karatathi gĩa ciringi ciringi, gacukari ũrĩa wa tene warĩ wa mbeca 8. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Tũtigane mwendwa atarĩ ũru Njeri, no twana twakwa Njeri nĩngatũiyĩra Njuma. Nĩguo gĩthiĩ kũrĩa mĩtĩ ndũkanae gũtiga, wamahingĩra nyũmba na nyũmba cia korogoco cicinagwo nĩ riũa. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Tũtigane mwendwa hatarĩ ũru Njeri, no twana twakwa twarĩ nĩngatũiyĩra Njuma. Nĩguo gĩthiĩ kũrĩa mĩtĩ ndũkanae gũtiga, wamahingĩra nyũmba na nyũmba cia korogoco cicinagwo nĩ riũa. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Nĩ wega ĩ, nĩ wega ĩ, thiĩ na wega Njeri. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũcio kabuda wena indo maithori maya ndirĩ ndĩraga ngagamũkiria ruorororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia ĩ tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia no nĩwanjĩrĩte nĩũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ũtirikwine nĩwageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania ĩ nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ĩ ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Engineer David geithĩria maina gaitũ ĩmwe ũraga ũgathiĩ ũkoma ũrĩrĩ wa ciana na bedroom ya ciana nĩ ũĩ ndingĩraga ĩ ngarara ngĩruta mĩoyo ya ng'aragu ya wendo ndakaithabuka na wendo witũ tawathirire ĩ ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Kana nĩ thaũ njiguagĩra. MG wa Saudi Ruthuri. Ithĩria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Roysambu. Nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria. Tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia ĩ. Na ngĩkoraga nĩ thakoragwo ũkĩnjiguĩra. Kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩngũrera ĩ. Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra. Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra. Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ready wa Forex. Geithĩria Boni wa Forex. Maithori maya niĩ ndĩraga ngaga mũkiria. Ruororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia ĩ. Tarara itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia. Na nĩwanjĩrĩte nĩũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ. Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra. Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra. Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Charles wa Tatu City na ũramenderia pizza ĩna keki. Karis geithĩria Maina we Afro Studio. Mugeni motare 98 gaturumo kenda Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru, nĩũtũmĩte iria iriku, rũgendo rũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Wambateire maini Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa.